Makiri ma ahũri biacara arĩa mendagiria indo ciao ibanda-inĩ mwena wa Gĩthurai gĩa 45 makorire ibanda hamwe na indo iria mendagia cimomoretwo nĩ matinga ma rũhonge rwa gwaka barabara nene KENHA, onjorithia magĩtigwo magĩtara hathara nene. Ngiuga ndĩ mũndũ ũrĩa waheirwo ngiri 22 cia nyota, ndiroka ndĩambia wĩra wa kwendia tũmatunda haha bara, no rĩu kwaria ũhoro wa ũkĩra ũmũthĩ mbeca icio ciothe nĩ ciathirĩra, rĩu ndatigwo itarĩ ona kĩ, ani ndarigwo nĩ ciake tũrakĩheagwo. Ndagĩria gĩbanda harĩa kĩanda, rĩu ndakora nĩ cibomorirwo ciothe na njũkĩte gũkũ ũtukũ na nĩrona ũrĩa hana. Twakora mawĩra maitũ mothe nĩ mamomore na gũkũ rĩu tũrehokete, ithuĩ tũrĩa ahũri a biacara tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Na tũgĩcagũra thirikari na twaciragia nĩwe gũtũtetera na rĩu tũtirateterwo. Rĩu thabarĩ ya gũthiĩ Singa, rĩu gũkũ nĩ gũthiĩ Singapore kana nĩ gũthiĩ gũkũ Russia kũrakĩrwo. Tũkagĩa na kĩeha na kĩmako, tũkarigwo kaĩ tũrauma itara igũrũ tukagwa mwaki-inĩ thĩinĩ. Mũbango wa KENHA nĩ kwararamia barabara hamwe na gwaka thitĩnji nĩgetha kũnina mũhatĩkano wa ngari na andũ Gĩthurai. Tũrahetwo notice no nĩ kwacokire kũroka andũ a gũtũbomorera na tweherie indo, no kahinda kau karĩ kanini kau tũrahetwo tondũ nĩtũrerĩtwo nĩ tũkũheo notice ya kwamba gũthama na tũkaheo notice ya gũthama, no kahinda kau ga kweheria indo citũ gatinaigana tondũ andũ aingĩ nĩ mararutanĩirie indo ciao ta makonteina ta ĩrĩa ĩ harĩa ũguo. Na kuona ti rita rĩa mbere manamomorerwo ibanda ici, rĩu makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra gĩethwo na ahũri biacara aya metherwo harĩa marĩendagĩria indo ciao. Tondũ ũndũ wa mbere tũngĩrambire gwetherwo option harĩa tũgũthiĩ kana what next, no rĩu kũheo duration period ya 1 week ũkĩmomorerwo wĩra waku nĩguo ũradepend naguo. Andũ aya nĩ aingĩ mũno ũngĩrora. Andũ aya nĩ merĩtwo atĩrĩ tondũ matingĩiganĩra thoko ĩno rĩ, maheo alternative. Nĩ mĩaka 3 ĩthiĩte na matirĩ maheo alternative. Na ona gĩciria mũndũ wothe mwandĩke nĩoĩ aheagwo notice ya mĩeri 3. Ona we wĩ mũkombori nĩ ũheagwo notice nĩ landlord ya mĩeri 100. Ndũngĩra andũ a Gĩthurai arĩa mareka biacara ĩno atĩ wamahe notice ya thikũ 7 momore livelihood yao, biacara yao ĩrĩa ĩmarĩhagĩra rent. Makiri ma onjorithia maugĩte matiraregana na kwararamio gwa barabara ĩno, no nĩ marenda thirikari kũmethera handũ hangĩ harĩa mangĩhũragĩra biacara ciao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kuma Gĩthurai gĩa 45 Rũirũ, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.